Matongoretio ni mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, ambunge Mĩre Waithĩra wa Maua na Sabina Chege. Atongoria aya makũmithĩtie ngero cia kĩmũciĩ na njũragano iria ikoretwo ikioneka matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Hiyo ni maneno ya kusema tukae chini, watu wa familia tuelewane. Ati family ni iko saba. Huyo naye right ya huyo mtoto amefanyiwa hiyo kitendo. Wazazi tuchunge watoto wetu na tuwaongeleshe watoto wetu sana na tuwaombe. Ni ũhoro ũrĩa ũrakuruhanio na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Honge cia wathani ikĩũrio kwĩhotora kũrĩa komanda mwerũ wa borithi Kĩgumo nĩwe Innocent Mutua augĩte mekwĩhotora. Akuje afagie wale watu wanauza bangi. Akuje afagie wale watu wanauza madawa ya kulevya. Akuje afagie wale watu wanauza pombe haramu. Na pia mimi nitamuomba gavana afunge vilabu hapa. Kuna vilabu mingi kuliko makanisa na kuliko mashule. Na tatumia neturehoya leise singi hapa Murang'a giko atumia tokoragio. Tumeanza kuelewa hapa kwa njia nzuri. Hiyo pombe tunashirikiana na security yote, administrators tukiwa na stream ya DCC, askari wote tuweze kuingia ndani kwa mashine. Maritie hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia GAF kũrĩ ikundi mĩena ya Icagaki, Maragwa na Kamũng'ang'a, Kĩgumo, kũrĩa oho maheanĩte irio nyũmũ, matangi kwĩ mathukuru na mĩrĩngĩti kũrĩ akũrũ. Koguo ngĩigua mũndũ agĩcambia mboco rĩ nĩ ũtũrĩka wake rĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagirio mahiga nĩkĩ? Lakini huyu mimi nataka rais mwenyewe amfunze, anitafutie 250,000 tulipe school fees ya miaka 3. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.